Thikũ 2 tu thutha wa gĩkuũ kĩa mũthuri wake nĩguo maũndũ mambĩrĩirie gũcenjia thutha wa batũni ya nyanake kũmũhithũkĩra gwake mũciĩ na kũmwatha aneane mbeca ciothe iria ciatigĩtwo moko-inĩ make nĩ mũthuriwe. Gĩkĩ kĩarĩ o kĩambĩrĩria kĩa mĩnyamaro yake kuona mũthĩ ũrĩa warũmĩrĩire nao ariũ a nyina na mũthuri makĩmũrokera makĩenda maratathi ma bata ma mũthuriwe. Mendaga kũnjũraga makĩndunya mbeca makĩhũthĩra njĩra ya mũcinga. Gataro kau karũmĩrĩire he mũndũrũme wa itũũra wĩtagwo Ngũgĩ wa Kamande wangorire akĩnjĩra arenda insurance na retirement ya Jimmy tondũ hena wĩra arenda kũruta atũmĩtwo nĩ John. Rĩu John nĩ brother ya mũthuri wakwa. Na ndamwĩra ndirĩ na indo icio nĩ ahũrire na akĩnjĩra wa ndarega kũmũnengere nĩ ekũnjũraga. Kũringana na Wanjikũ ũrĩa rĩu ũrĩ mĩaka-inĩ yake ya 40 ndaheirwo kanya ga gũcakaya gĩkuũ kĩa mũthuri wake ũndũ ũrĩa ũmwĩkĩrĩte kĩeha kuona rĩu akoretwo akĩamũkĩra ndũmĩrĩri cia kũmũguoyohia ũndũ ũrĩa ũtũmĩte aikie ikaya kũrĩ thirikari ĩmũgitĩre we hamwe na ciana ciake. Twagaga tũkomaga nja na niĩ ndĩ 8 niĩ ndihotaga gũthoma maita maingĩ na thiaga cukuru ndĩ mũcerere. Niĩ no hoe mũtũteithie mũtũgitĩre mĩoyo itũ yothe ĩkorwo na thĩna. Mũgwĩte twerirwo nĩtũgũcinwo nyũmba tũkomaga nja ona mũndũ ndahotaga gũthoma. Ndekaga homework thiaga kũhũrwo cukuru. Ta gũgĩkinya kwĩna andũ mangĩteithia mũndũ ũhoro wa mĩgũnda ona handũ tũngĩthamĩra twambe tũgitĩre muoyo no tũhoe Ngai mangĩtuĩka a gũtũteithĩrĩria. Agĩkĩra ũhoro ũyũ mũkonde OCPD wa Gatũndũ North Kipkoech Kirui augĩte nĩ maikĩtie ngono mwĩkũĩrwo ũmwe ũrĩa wĩrĩgĩrĩirwo gũkorwo agĩkinyio igoti-inĩ mũthenya wa rũciũ. Hii mzee ameshikwa kwa kusua furugu kwa nyumba kwa mama mmoja ambaye alipoteza bwana yake juzi. Huyu mama ni Lilian Wanjiku. Alienda kwake akitishia kumpiga bila sababu yote, lakini fununu ile tumepata wakati ya uchunguzi ni ya kwamba ni maneno ya mali ya marehemu. So tumeshika kwa hiyo makosa kusua vurugu na tunatarajia afikishwe kotini Jumatatu. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandurwa.